Rĩrĩ President William Ruto akoretwo akĩhunjia cia gũkinyithia bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa matongu. Rĩu mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi nĩ okĩrĩire mũbango ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ ndundu ya mamĩnĩsta, akiuga ĩno no njĩra ya kwambĩka kambeini o ta ĩrĩa yahũthĩrirwo ya Hasra mwaka-inĩ wa 2022. Thirikari ĩikarĩire gĩtĩ ndĩrĩ wĩra wa kwĩranĩra gũthiraga waheo kanya ga gũtongoria. Waheo kanya ga gũtongoria, wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta nĩ kũmenyithia andũ a Kenya maũndũ marĩa wĩkĩte, ti maũndũ marĩa ũratanya gwĩka. Tondũ tũtingĩgĩa na andũ a mũng'ethanĩro makĩranĩra na arĩa already mena gĩturwa no mareranĩra. Kĩrĩa weranĩire nĩ kĩo rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩra andũ a Kenya twĩkĩte no kwĩranĩra kũngĩ. A government which is sitting should not be promising. Nyoro akĩaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ ciake ahithũrĩtie atĩ hakuhĩ ya ngombo tiririoni 4 nĩcio thirikari ya President William Ruto ĩrĩkĩtie kuoya. Nĩ wega njuge atĩ harĩ mbeca icio tũkombete tiririoni 4, ũguo nĩ kuuga mũthenya tũrakomba mbeca irathiĩ gũkinya birioni 4 o mũthenya. Mbeca icio ticio irakabara iria tũrona igĩathiĩ na mbere, tondũ rũu nĩ rũni rũngĩ thirikari ĩrĩga gũkomba rwa Google ĩtagwo securitization. Handũ hothe harakwo stadium Kenya ti thiri ũcio ndatarĩria wa tiririoni 4, nĩ thiri ũngĩ wĩtagwo Talanta Board, onaguo nĩ thiri ũtarĩ wa kĩwatho. Kĩũria kĩnene kĩa mũmbunge wa Kĩharũ nĩ ũrĩa mbeca ici ikoretwo ikĩhũthĩrwo. Rĩu mbere ya gũthiĩ na mbere na kwambĩrĩria maũndũ mangĩ na kũhe andũ a Kenya ciugo nditũ, thirikari yagĩrĩirwo nĩ kwamba gũka ĩtarĩria andũ a Kenya tiririoni 4 iria tũkombete ciĩkũ na ciĩkĩte atĩa, nĩguo na tũkĩroraga kũrĩa tũrathiĩ tũrore mbeca iria already tũkombete ithiĩte naku. Ndindi atarĩirie atĩ tiririoni icio no ikinye ũkũria wa birioni 12 o gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ mũno, tondũ nĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo citũmĩte gĩthomo gĩkorwo kĩa free kana gĩtarĩ kĩa marĩhi kuma primary gũthiĩ nginya university. Nĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo o constituency thĩinĩ wa Kenya ikĩonania maendeleo ma ciringi birioni 12, na icio nĩ mbeca nyingĩ, tondũ birioni 12 nĩ kuuga constituency yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ina kilomita ta 100 cia rami already ndĩku, project cia birioni 1 cia maĩ, project cia birioni 1 cia maĩ ma kũrĩma, miradi makĩria ma 200 cia thitima, na hatigarwo na change. Rĩu mbere ya gũthiĩ na mbere na kwambĩrĩria maũndũ mangĩ na kũhe andũ a Kenya ciugo nditũ, thirikari yagĩrĩirwo nĩ kwamba gũka ĩtarĩria andũ a Kenya tiririoni 4 iria tũkombete ciĩkũ na ciĩkĩte atĩa. Mũbango ũyũ wa kũngania mbeca cia ũthii wa na mbere ũkĩte o rĩrĩ a Kenya maritũhĩirwo nĩ mũrigo wa magoti ma thirikari ĩno ya William Ruto, na kwĩna guoya wa igĩna ici gũtũmĩka kũrika mĩhuko-inĩ ya a Kenya kana mbeca icio gũtũmĩka mũgarũ na watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.